Anja ya kuria arimi a kahua makaumirira hari marihi mao ikorete githiururukania na murimi o kimera na banene arimi a kahua makirutaniria migonda-ini yao hatari umithio munene monaga na ari mehure thithino ya minoga yao. Undu uyu niguo cungiririe gikundi kia mbunge 77 kuma icigo iria ikuragio kahua kunyitana na kwaria na mugambo umwe. Umuthi amwe a mbunge aya magikinyia munanda-ini wa kahua wa Nairobi Coffee Exchange o makigeria gucaria ni ha mbugi yatereire muriha. Thina uria munene twinaguo na ni twa confirm guku ni ati ni kuri wici wa mbeca cia murimi wa kahua, wici munene muno na nduiyagwo ni aria mendagia kahua guku aya marugamirire Coffee Exchange tio maiyaga. Aria maiyaga ni aria mathiaga makathondeka maratathi ma thuguri makahenia arimi akuma mabururi maria mangi kahua kao kagurwo na ndora marihagwo na ndora. Ona ithuĩ ni tukwenda kurora kahua gaitu kagurwo na ndora guku murimi no arihwo na ndora. Kuringana na mbunge aya matongoretie ni muikariri giti wa ugathoni wa Mucoba, bicere thogoro-ini ya munanda wa kahua ga Kenya ni kugurwo wega thoko-ini ya kimabũrũri. Kiuria kinene riu gikiurio guthiaga atia murimi agakinyirirwo ni marihi ma igoto. Ni turenda kurumirira uhoro ucio na ithuĩ ta Coffee Caucus ni tukurumirira turore kana mbeca icio iratangathirwo guku auction ni igakinyira murimi ucio wa Kirinyaga cie kilo imwe ya grade ya kahua irari AA kana AB AA kilo turore kana murimi wa Kirinyaga ni akarihwo kilo icio ngiri imwe ngiri igiri uria marendirie guku. Okorwo ndakarihwo ri tukimenye hena thina. Arimi aitu a Kenya ni marona mbeca ta iria arimi aria mararima Brazil marona kana ni mararihwo mbeca nini gukira aria marihagwo Brazil. Murimi akagwetwo gukorwo agitongia itang'ana turia nime turia tuheo cirie hari thithino yake riu undu uyu ukigwetwo gubatara gukinya muthia. No nginya tucokerie murimi hinya ati kahua gake atiganaga nako anengerwo mbeca. Arimi aingi aria maratuona ndagika ino no mekire uira ati yo matangathagirwo reti ya githii bodi yandikagwo na coka githii-ini iyo niyo reti yanyu no mationagio maratathi ma thuguri kahua kao karendirio mbeca cigana. Kuona murimi akoretwo akihingiririo nja ya thuguri ya kahua gake atekumenya kiria kirathie na mbere ya mbunge ya riu mendekithia arimi othe makaheagwo mweke wa kurumanirira na wendia uyu makiria nenda-ini cia kiriu. Uici ucio no muhaka uthire reke murimi wa kahua aneagwo maratathi ma thuguri original kana etekerio arutage information kuma kuri exchange. Tukwa tucoke kahua haria kari in the 70s na 80s ati murimi ni kuhota kurwa kahua gake agathomithia ciana ciake aeka maundu make tondu kari mbeca. Onaguo mutaratara wa urihi wa mbeca cia arimi ukiendekithio guteng'eragio ithenyi-ini ria arimi guturagio na mwihoko matoeririo kahinga. Ni tuguthondeka watho uria uku make sure ati murimi ni arona mbeca icio ithiete kuri we direct nigetha gutige gukorwo kwina mbeca irora. Undu uria ungi naguo twamenya ni ati nginyagia watho ni witikiritio horo wa guaranteed minimum returns. Ambunge no mariganite na mawatho maria makinyanirio ni ministry ya urimi rungu rwa minister wa hau kabere wa urimi Peter Munya. Riu watho uyu ukirikana gukorwo thengetio nayo mbunge ikiranira gutura mawatho maria maramurika kuibaibia muhuko wa arimi. Kaduini ya Kameme TV etora kwa ni Bataru wa Mwangi.